Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa aikari makoretwo magũmĩirwo nĩ marũrũ ma ng'aragu kumana na wagi wa mbura, na ũguo matinakorwo na magetha mĩgũnda-inĩ. Na nĩguo kũrana na ng'aragu ĩno, thirikari nene kũgĩra rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ maheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ andũ 9,000. Mũnini wa gavana Wakiri Wachira Gĩthanda akiuga mambĩrĩirie na andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte makĩria ta andũ arĩa akũrũ na arĩa arwaru, ĩndĩ ũteithio nĩ ũgũkorwo ũgĩtambio kũrĩ arĩa angĩ. Hena mbembe kilo 6, uji mix kilo 3, ndengo kilo 3, mucere kilo 8, shumbe kilo 1 na lita 1. Icio nĩ irio mũrahe o family. MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Mũrindũko Charles Nyamu nĩ acakaĩte nĩ ũrĩa ng'aragu ĩno ĩhatĩrĩirie andũ ake, kuona matirarĩ na magetha kĩmera-inĩ kĩhĩtũku. Rĩu akĩhoya thirikari kũrĩkĩrĩria waki wa ndemu mwena ũyũ nĩguo kũmahotithia kũrĩma. Ngũgwetaga atĩ gavana nĩ atwĩcirĩtie na njĩra njega mũno, nĩ aratũbe ndamu mũmegi ũguo, na waziri wa maĩ arowava no akonfirm atĩ nĩko tũretha site, no ko tũrathi na mbere na kũthuthuria bara tũngiga ndamu ĩrĩkũ. Maũndũ ma maĩ makwe rũgano tũrie arĩa matee maĩ megagu atĩ ona ithuĩ twĩna mo tiguo. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ Rodman Nakururi augĩte mambĩrĩirie na gũteithĩrĩria famĩlĩ iria matũra-inĩ marĩa matakoretwo makĩamũkĩra mbura, kuona nĩo mahatĩrĩrĩkĩte makĩria. Sisi tuna National Drought Management Authority, tuna coordinate 31 counties ambazo tunahakikisha ya kuwa tunapatiana ripoti kila weekly ya about hali ya ukame ilivyo na ni nini inatakana kufanya. Aikari arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ wa irio matongoretio nĩ Penina Njeri na Cyrus Njeru nĩ matũgĩrĩtio ũteithio ũyũ, makiuga mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ kumana na wagi wa irio. Twĩna kĩndũ imera 5 mbura yuraga ciauma thĩ ciakinya kũgũrũkia riũa rĩkara, mbura ĩgakia tũgaikara ũguo rĩu. No rĩu tuona Ngai natũririkanĩte tondũ nĩmwe tũretera gĩa kũrĩa. Ng'aragu nĩ nene piũ ĩma, na nĩ twakena mũno tondũ nĩ tũkũbũna na nĩguo ng'aragu ĩrarĩ tũbatĩrĩrie. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kũreterwo ũteithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.